Nĩ igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe arũmĩrĩri a kanitha wa PCEA parish ya Gathu Githunguri. Rĩgĩkĩrwo gemu nĩ keki na nyĩmbo kuma kũrĩ arũmĩrĩri othe magĩkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirie ũtungata. Amiceni moka na andũ acio mamũkĩra mokĩte na ũndũ wa mbere kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega, na nĩ ũndũ wa ũguo magĩaka makanitha, na nĩkĩo thutha wakwa nĩ ũrona kanitha wakĩtwo haha na wakĩtwo in memory ya mũthuri ũcio wokire gũkũ atumwo gũkũ. Marĩ athuri aingĩ makĩgayana, amwe magĩthiĩ ng'ongo itiganĩte, no Gathu wa Ngotho agĩũka gũkũ, nĩwe warĩ mũhunjia gũkũ, ona gũtuĩka thutha ũcio nĩ acokire agĩtuĩka mũtungatĩri. Maugĩte kũrĩa guothe mũmiceni athiaga atigaga hingũra thukuru, kanitha na thibitarĩ, no ndaigana gũkinyanĩria kĩroto gĩa thibitarĩ itũra-inĩ rĩrĩ, kĩroto kĩrĩa maugĩte kĩrĩkĩtie kũhinga thutha wa mĩaka 100. No itũra rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ watigirwo na thutha wa ũmiceni ikinya rĩa thibitarĩ, na ithuĩ tũratua matua rĩu, na ithuĩ mĩaka ĩno 100 ĩkĩanjia nĩ tũkwanjanĩrĩria nayo, na Ngai nĩ atũteithĩtie tũgakinya hau tũkinyĩte. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra mĩaka 100 kuma na maũndũ maingĩ, no kũrĩkĩrĩria nĩ kũhingũra thibitarĩ. Thibitarĩ ũyũ ũrerĩgĩrĩrwo gũkorwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari a Gathu, Komuthai, Kĩamuoria, Gacika na Ruiru, amu nĩguo thibitarĩ wa mbere matũra-inĩ maya. Nĩkĩo tũkoragwo na makanitha bũrũri wothe, na nĩ tũkoragwo na thibitarĩ nene ta Kikuyu Mission Hospital, nĩ tũrĩ Tumutumu Mission Hospital, na nĩ tũrĩ Chogoria Mission Hospital. Rĩu ona ũmũthĩ tũgũkĩhingũraga nĩgetha tũhunjĩrie andũ na njĩra ya thibitarĩ. Gũtũteithia mũno, especially in terms of maternal child health na ũhoro wa specialization, tondũ haha hatirĩ thibitarĩ hakuhĩ. Thutha wa kanitha wa PCEA Gathu Ngotho gũkorwo magĩkũngũĩra mĩaka 100 na mahingia kĩoneki kĩrĩa makoretwo nakĩo thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 100 ya gũgakorwo mena thibitarĩ wao, mwĩhoko wao rĩu nĩ atĩ thibitarĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithia ũrigiti thĩinĩ wa matũra, o ũndũ ũmwe na kũrehe ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Githunguri kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Jenga Wambĩĩrie.